Maya nĩ matigari ma nyũmba ĩmwe ĩrĩa ĩrahĩire na mwana wa mĩaka 6 kũhĩra kuo itũũra-inĩ rĩa Kangoya kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwaki ũyũ ũrĩa ũrerĩkana ũracũngĩrĩirio nĩ mũcamaa ũratambĩra na ihenya na gũcina nyũmba ĩno yothe gũtarĩ kĩndũ kĩngĩoererwo, kũrĩa mwana ũyũ Anastasia Sharago arakomete mbere ya mwaki ũyũ gũtuthũka. Kwa nyumba nalikuwa na kakando, halafu ati alikuwa akikiekea kwa mattress hivyo, hiyo kakando kwa hiyo kama mattress akakaacha akaakisha. Aciari ake arĩa matigĩtwo na kĩmako kĩnene maugĩte igeria rĩao rĩa gũthara mwana wao kana kĩndũ o gĩothe nyũmba-inĩ ĩno nĩrĩraringire ihiga amu mwaki ũyũ ũrarĩ mũnene na rĩu matigĩtwo matarĩ ona wa gwĩka o tiga mahoire. Hata nguo tulibaki na zile mtu alikuwa nazo kwa mwili. Sasa nikitaka kwa marafiki wangu na jamii yangu yote, kwa sababu hakuna kitu tulichukua, niweze kunisaidia nirudishe kanyumba. Aikari a itũũra rĩrĩ nĩ mamenereirie thima moto wa Kiambu makiuga nĩ merekururirie harĩ gũteithĩrĩria kũhoria mwaki ũyũ, ũndũ ũrĩa ũngĩrahonokirie mwana ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangari wa Mwangi.